Kuma riria mbitika cia CHAN ciambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2009, mbitika cia mwaka ũyũ nĩcio njega makĩria. Nĩ mĩario na uge wa president wa CAF PATRICE Motsepe thutha wa mũcemanio wa kĩama gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya ngucanio ya final ya ikereka rĩa kanana rĩa mbitika cia CHAN kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. People of Kenya, the people of Tanzania and the people of Uganda for what without a doubt has been the most successful CHAN in the history of this competition. Agĩtũgĩria macambĩki a Kenya, Motsepe nĩetĩkĩrĩte atĩ we na ũtongoria wa CAF matiatanyĩte a Kenya kũhĩmbĩria mbĩtĩka ici na njĩra nditũ, akĩoya mweke ũyũ kũria aharĩria aruna a Kenya gũthoma ũndũ. I saw some of the fan parks and the hundreds and thousands of people who couldn't go into the stadium and were watching the football in these fan parks. What is very clear is that the quality of African football is continuously improving. Makiria ma macambĩki milioni 60 nĩo maragĩire na mweke wa kwĩrorera ngucanio cia mwaka ũyũ. Namba ĩno ĩkĩambatĩra na njĩra nene makĩria ũkĩringithania na mĩaka ya hau kabere, kũrĩa mbĩtĩka ici itaragucagĩrĩria macambĩki na njĩra nene. Oho kwambĩkwo gwa ceceni cia macambĩki gũkenerera mbĩtĩka ici gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩonereria kĩa nyota ĩrĩa macambĩki mararĩ nayo kũrĩ ngucanio cia mwaka ũyũ. This is a competition that showcases the very best we have in Africa, and of course one of the big challenges is that a lot of our leagues are taking place right now, and some of the national teams had exceptional players, but of course some of the other exceptional players had commitments with their clubs, but nevertheless the quality of football and the attendance at the stadiums and the viewership worldwide and the enormous commercial interest. Gũkinyia kwa president wa FIFA GIANNI Infantino gũkũ bũrũri-inĩ rita rĩa mbere kuma we matamu mwaka-inĩ wa 2016 nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mũbira wa magũrũ ũrakũra gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, akiuga mabũrũri maya matatũ marĩ na mweke mwega wa kũharĩria mbĩtĩka cia AFCON ya mwaka wa 2027. Exciting tournament. Congratulations again to the three host countries, Kenya, Tanzania and Uganda. Congratulations to CAF as well for organizing this great event. My brother Patrice, his entire team have done an excellent job. Infantino nĩeranĩire FIFA nĩ kũhũra njeki tabarĩra ciothe cia CAF nĩguo gũtigĩrĩra gĩtarũ gĩkĩ nĩ gĩagacĩra mũno mũbira-inĩ wa magũrũ na gũkorwo gĩgĩkinyĩra itarũ ingĩ harĩ mũbira-inĩ. Are all united and together, and this signifies, I think, the great work that is done. We are investing, as you know, a lot in talent, in news, talent development scheme, academies all over the continent, and I don't have to tell you that the talent that you have here. Gũkinyia kwa atongoria aya erĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ wambatĩrĩte thutha wa ũtongoria mwerũ wa mũbira wa magũrũ kwa ihinda rĩa mĩaka 8. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi.